All right. Riu nona muthe Ngai ni agutheremeti nginya na tumwe nduramenya. Kiu ni kirathimo. Ni kirathimo. Ni ungiona Ngai agurathimite nginya ni urahingicithania ri. Ugu ni kuonania nyumba yaku ni yanenehire. Ni nene. Riu ri kana gaka ri korire ri. Mwana uyu ri kumora ri ena mweri mugima na ngwiciria na thiku ta ithatu. Thank you. Tondu moimite kanitha nyina agitigwo kanitha akimwira inuke tondu we mari na mahoya maria magikorwo maria atumia kanitha yathira na agikeinuka ainuka ndetereire nyina ime kanitha nyina kuma kanitha ri kuinuka agikora muiritu ni athira ati utwarira muiritu murata wa iratu athie kumutwara iratu ri mwairetu ndacokire nginya umuthi uyu. All right. Na kuria atwara iratu tutiamenyire ni itherero kana ruguru one ni sawa. All right. Mundu gwitwo Chalo ni akiigira aima korora nayo mitambo uria ikaire. Chalo mitambo ichonjoi. All right, thank you so much. Na down na shege na ke chonjo. Shege picha uko nazo zote? All right, thank you. Aya. Na muiretu ucio turaria uhoro wake egwitwo Rehab Njoki nyina Rehab Njoki Juguna. Na nyina akire guku na gukawe akire guku guka ni thengio muno ni tondu wa guka ni ndu akire gwitagwo moral support na juga muciari wa mundu ari bata riu ukire gutwara kairitu gaka gaku ukarehe none muthuri uyu ri okana njukire kumuhe tondu rogete ndo kwa inoro gwa kameme ndakimwira gwa kameme ri ningugutwara gutingi ndiga niguo ni tugukire rucire yani we ni we nginya ni we uyu Nairobi kumukira ndoira ndatura uko Nairobi tondu rutitera kuria udimucoa we okere mu Nairobi we miaka mingi muno tondu ndarutaga na thungwa ya Mahad Pocket. All right. At the old pocket. Mahad Pocket. All right. Thank you so much. Ni tondu wa gugiuka. Mundu gwitwo Jerry. Yes. Mwana ni akiurire. Mwana toma au makanitha ndigire kanitha. Otoguo ndero ni muthe. Agithie Waterfront ni kuorire. Ni dani. But I have a lot of footage. Sia kuria una maumire nake cia CCTV camera. Moimire nau. Na iretu agi. Airetu. Yeah. Kairitu gage form ki? Ke class 8. Class 8? Yeah. No wangu ciarwo ri? Aciarirwo mweri 26. Mwaka uriko? 2011. 2011? Yeah. 2011 ginya thaa ici ena miaka 14? Yeah. 14? Riu ri airitu acio ni mathomaga? Airitu ni mathomaga na ndaire ikinya ngithie kwa aciari ona tukiaria nao na makinjira uria gwathire ri footage no guciaumire we aregeire ku he andu mamahingagiriria kuria kireni kuria gireni makiambata iguru andu matamenyekire kuria maumite liftini ku liftini andu matamenyetekete kuria maumite na ndathie ku ndaria na mwene mall ajirire na rikoro ciana ici ni ciahurire ngengere andu acio matuika kuigiririo ku thiini to moimire airitu mokire thinacara na nuthu no wakwa footage ironeka aumire thaa imwe na ndagika 11 muiretu yes na momire menao maumire mena andu angi rumagithi mathiite marorete njira ino ya Keren matiathire na Rang'ata airetu aya airetu ni mwana wakwa aumire na andu angi magithigera njira ya Karen mari na ngari kana maumire maguru to nio makiuma maguru all right no gutire handu ritho ria Ngai ritonaga na au ni ogwati ni kari na thimu ndari thimu aigwiciria ciari ni murakiguira riu uria bururi gukihana kana gaka tukwihoka Ngai ni gagukionekana ni njui Ngai akiriwa mwega rira wingire thiini wa thoko hora *292# o sagure item iria kwenda kwena thimu teno TV teno gas cooker teno fridge kwena kindu gwitwo bobo cia mai kindu gwitwo nduthi ekuo shopping voucher ya 15,000 icio ciothe hora *292# umenye we ni we ugakorwo we guest wakwa muthenya wa Saturday. All right, twina nyina wa Njoki guku na Njoki ni ucio we thiini wa screen ya Kameme TV ni muonete muiretu ucio kuratuika moimire na andu na ni mama hingagiriria liftini giki ni ndeto yake ya nyina Njoki tariria Njoki umwire agikohe handu aratuigua acarie uria angitukuminikitira
Okay. Ngai na ithuĩ tũndaigua Gĩkũyũ. We Rahab Njoki Njuguna, mahali popote ulipo, rudi nyumbani ili roho zetu zitulie. Hakuna mwenye atakuuliza mahali ulikuwa. Mimi mwenye ako na huyu mtoto mimi shida na yeye. Mimi bora nataka mtoto wangu, na mwenye nampata asiniletee, amlete hapa kwa Kameme. Kameme wataniitia. Right. Njoki, niko namba yako? Yes. Njoki, unajua namba ya mam? Kama uko mahali popote unaweza pata namba ya simu, wewe muandikie tu ama mpigie, mwambie uko sawa na mahali ulipo. Wewe ni mtoto mchanga, unafaa kuwa under your mom's care. Please. Na mam amesema ya kwamba hakuna kitu utaulizwa, hakuna vita, hakuna nini. Please just come back home. Na nyinyi ambao mlichukua huu mtoto, please, it is illegal, very illegal kuchukua mtoto ambaye hajafikisha miaka 18. Please, huyu mtoto muachilie. Guka. Era ndo amarekereria mwana. Ni ndamuhoya aria mena muiritu ucio gwitwo Njoki, ndamuthaitha mumurekererie. Ithuĩ tũtirĩ na maũndũ maingĩ na hatirĩ ũndũ mũingĩ twĩ naguo, ta tuone mwana nĩgetha tũcokwo nĩ thayũ. Alright. Rĩu rĩ, Ngai witũ ũrĩa wonaga kũrĩa ithuĩ tũtangĩhota kuona, Ngai twakũhoya atĩ harĩa Njoki arĩ ũmũgitĩre, ũmũmenyerere, na ũtũme ũringe ciama ciaku, mwana ũcio acokerere aciari yake, na tũgagũcokeria ngatho Ngai. Amen. Rĩu rĩ, ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra, tũtikĩrĩhio ro na ndururu, ithuĩ no mwana tukamwitira. Na Ngai nĩagũtũrehera mwana. We nyina wa Njoki, ũmenye wĩna mawĩra maingĩ mũno ma kũruta. Ndĩrĩ na twana tũngĩ. Ndĩna twana anake erĩ. Rĩu rĩ, Njoki nĩagũcoka. Koguo wĩyũmie. Amen. Thank you. Thank you sana. Nenda rĩu mume mũndũ gwĩtwo Chalo reke aciari ya moime, na Ngai witũ aromũrathima na Amen. All right. Aya, eno Ngai amũrathime guka. Eno nĩ tabarĩra ya Njanjo kuma gũkũ gwa Kameme FM na Kameme TV. Hihi mwana ũyũ ũgwĩtwo Njoki athire ku? Maya nĩ mahinda marĩa meragwo ma ũgwati, rĩrĩa andũ makoretwo mekuo matarĩ na tha, andũ mena roho ta wa ũnyamu. Anyway, tũkoiga Ngai witũ arehe mwana ũyũ. Mr. Kathimba, cokoro hau, karĩro ro hau. O hau gĩtĩ kĩu no kĩega. Mũndũ gwĩtwo Chalo. Alright, twĩna nĩ mũkũririkana nĩ tũkoretwo twĩna ciana tũkoragwo tũgĩthomithia thĩinĩ wa tabarĩra ya Njanjo, na hĩndĩ ĩmwe mũndũ ũmwe akĩigua na gũkĩgĩa na kĩama gĩkũringwo ũhoro wĩgiĩ one of the girls. Na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gathimba. Gathimba wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno Marinyarĩ. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Rĩu we Gathimba ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ harĩ mũtũrĩre ngoretwo ndĩ mũhanyũki. No thutha wa kũritaya mahenya ma gũkũ bũrũri na nja wa bũrũri, nĩ nyambĩrĩirie foundation. Ndĩna mũthũngũ mũrata wakwa kuma United Kingdom. Tukambĩrĩria NGO ya gũteithia na gũthomithia ciana iria irĩ thĩ na nĩgetha ciagĩrĩrie mĩtũrĩre. Thank you. Well done. Well done. Ũguo nĩ wega mũndũ athiĩ na kũrĩa wona ũtheri, rehe ka ũtheri kau na gũkũ. Gacokia ũtheri. Na rĩu nĩ ndĩrona he ũndũ mwega ũhanĩkĩte, na hena kana kamwe tũkoretwo rĩu tũngiuga kana kamwe rĩu nĩ gatĩkĩirwo kĩa. Kana kamwe already kwĩ ndĩ ndokĩte tukaria nawe na ũkĩhe ũhoro wa ũrĩa mũgĩkaga ta Njanjo na propose twana twĩrĩ. Twana tũu nĩ ndambĩrĩirie gwetha ũteithio, no kwa ihinda rĩrĩ nyonete ũteithio wa kana kamwe. Na no ndĩretĩkia nĩ gũkuoneka na ũteithio wa kau kangĩ na tũrĩa tũngĩ twĩ pending list-inĩ. Alright, rĩu kau gegũthomithio nginya kũ? Kana ona tuoya mũno tuoyaga twana tũrĩa tũnini kuma grade 5 na gũcoka na thĩ. Na twarĩkia kuoya kana gathomaga nginya harĩa gekũhota. No rĩu gaka gaitũ tondũ kĩrĩa rĩu case ya gaka gũgũthiĩ atĩa? Rĩu gegũthoma tondũ already nĩ kaingĩrĩtio system-inĩ. Gũthoma nĩ nginya harĩa gakahota. Genda gũthiĩ nginya university, tũtigĩrĩre atĩ kana kau nĩ gathoma ũndũ gekũhota kwĩrũgamia. Alright. Tondũ muoroto witũ nĩ gũthomithia mwana ũrĩa ũrĩ thĩ na nĩgetha ahote kũigana, tondũ gĩthomo no kĩo kĩngĩiganania mwana. Alright. Thank you so much. Na thĩinĩ wa hena tũirĩtu twĩrĩ na kamwe twacagũrire nĩ karĩkũ gegũteithio?
Okay, waithira ucio we grade 7 riu ucio riu ni guthoma nginya hari agakora handikitwo no school ahead. Hari ekuhota guthoma. No hetagwo no school ahead. Ona hota ukira hau athome makiria. Thank you. Tugagucokeria ngatho Mr. Gathimba. Ni tukuhoya Ngai wathie wone otheri ungi wakana kau kange na kange niguo. Utheri ni ukuoneka. Thank you. Na tuge NGO iyo ithereme na we Ngai aguturie miaka mingi. Amen. Riu ri no ri andu maigana tugukinyia hau for now era mume na mundu gwitwo no Ngari na athia gukuhea gikombe gia cai hau coka tumenya ni atia na thank you muno manager. All right, thank you so much. Thank you. All right, na no tugukiuga agikorwo no ukorwo wina uteithio wa kuoya mwana umwe aya tukoragwo tugithomithia guku kwa njanjo no wirutire aya ni amwe aria twathire tukama rescue na Ngai no twikite wa kumateithia muno. Riu undu uria tugukiuga tiga o Ngai witu athie na mbere na gugwika wega we tuiguaga. Riu kamwe karia getagwo Waithira karia koiga karia ugatuika mutwarithia wa ndege niko kau na reke ngikwira ciugo cia kanwa ire hinya tonona riu aria sponsorship ira yumite o mwena wa Ruraya na Ngai akiroro mwega. Aya riu ri Mheshimiwa Kentams, good morning, how are you? Riu ri happy birthday kuri kairetu gaku gwitwo Stacy Wanjiko na kareto otaga Stacy gaka gago kugwitu Stacy Wanjiko, that is 11 years old. Happy birthday. Aya riu Mheshimiwa Kentams na ndronire ni uraruta wira mwega muno ndahetokeire haria gacira gaka hetagwo Gatitu ndona ni muraruta wira mwega ni murarehabilitate handu hau. Thank you and God bless you. Ewe nawe ngubange ndenda gukuonia ino thimu aiko we turite na gatururu kwina thimu ino touch agekoro ga TV gaku ni ria igikonyo no ino ni thimu smart TV ino no ko huvere Bluetooth no thie ginya wifi kirewe gwitwo Bluetooth TikTok maundu macio mothe na ginya heri kore haha kwenda kiru gwitu shopping voucher ya 15,000 hena nduthi ino ya tagwo nduthi ya gutwarithia ino tagwo kifikifiki kana fikifiki kuringana kwanyu ya muigana wa 150,000 Kenya shillings na kwina nduthi ya mai ino ya kuhura mai iria ngwirire ni gathekagwo igicuma kiria gitagwo vibrator na ngiuga vibrator ni iria cia mwako ni wega kutheria hau mundu gwitwo Chalo. Riu iyo nirihagio gukomborithia ni ciringi 2,000 oro muthenya. Just imagine ndenda wega thimu gaku. This is very simple. Hura star 292 hash wa star 292 hash ni gukorwo ukinegerwo indo ciaku ugucagura o report yaku ikorwo wewe mundu wi chonjo. Hura star 292 hash ugukorwo wewe chonjo star 292 hash. All right, aya murega Wewe unaitwa nani? Naitwa Scholastica Wambani. Scholastica, jambo. Nzuri sana. Scholastica Wambani. Wambani. Kutoka wapi? Denderu. Huyu mwingine mko naye ni nani? Ni Brenda Nyongesa. Brenda Nyongesa. Haya, kutoka Denderu Mumetoka Denderu? Nimetoka Denderu, ya ametoka Kisaju. Kajiado County. Tumekuja. Mtoto wetu alipotea. Huyu ni nani kwako? Huyu ndiye mama mtoto, mimi ni shosho ya mtoto. Mimi nakuzaa baba ya mtoto. Huyu ndiye mama ya mtoto. Mtoto alipotelea Kisaju. Date 10 last month. Saa 7 to saa 8 hapo hiyo masani mtoto alipotea. Msichana anaitwa nani? Ni msichana ama ni kijana? Kijana. Anaitwa nani? Chris Warren Sitati. Sitati. Huyu alikuwa anasoma hasomi alikuwa kutoka miaka 2. Alikuwa kadogo. Kulifanyika nini? Alipelekwa kwa daycare kwenye analelewa. Asubuhi anapelekwa kwa kila siku. Hiyo siku alipelekwa pale Kisaju. Ikifika saa 10 anaenda kuchukuliwa. Mama yake anapewa ripoti, ulitumana mtoto. Akasema sijatumana mtoto. Mtoto alipotea saa 7. Nani niulize huyu mwenye daycare ndiye alipatia mtoto nani? Ati aliacha watoto kwa nyumba akipelekea wake chakula,
akirudi alipata mtoto mmoja hayuko. Nani mtoto? Alikuwa na watoto 5, alipata mmoja ndiye ametolewa. Amebaki watoto 4. Mtoto alipotea hivyo na mpaka wa leo hatujawahi mpata. Mpaka wa leo. Poleni sana. Aya, mama Sitati. Yes. Pole sana kwa yale ambao walikupata. Asante. Sasa mtoto uliambiwa alitoweka? Mtoto niliambiwa alitoweka masaa ya saa 10:30 hapo. Uko na watoto wangapi? Niko na huyo mtoto mmoja. Huyu mtoto mmoja peke yake. Yes. Na ninajua ni huzuni na uchungu mkubwa kwa familia yote, hasa kwako mama. Wewe najua hata kulala ni ngumu. Hata amani najua sasa ni ngumu kupata. Ni ngumu kupata. Mama Sitati. Yes. Mimi najua hiyo maneno ni ngumu. Kabisa. Sasa ningependa uongeleshe mwenye ako na kwa maana kuna mtu amechukua huyu mtoto. Mama Sitati. Yes. Ongelesha mwenye amepata amechukua huyu mtoto, mwambie asikutese tena. Aachilie mtoto. Si ndio? Yes. Mwongelesha, mwambie wewe unaitwa Brenda Nyongesa, na wewe ndio Mama Sitati. Sawa. Mtoto alikuwa anajua kuongea? Alikuwa anajifunza viachajua vyote, maneno haitoki yote. Alright. Haya, muongeleshe mwenye kuna huyu mtoto. Kwa maana ni mtu amechukua mtoto. Mtu alichukua. Na angalia pale shosho, ule ni mtoto pale. Ndio huyu. Ndio huyo. Haya, sawa. Mama Sitati. Yes. Haya, ongelesha mtoto. Ongelesha mwenye kuna mtoto. Kwa majina ni Brenda Nyongesa, mama ya mtoto aliyepotea Kisaju kaunti ya Kajiado. Mtoto anaitwa Chris Warren Sitati, ako na miaka 2. Huyu mtoto alipotea tarehe 10 mwezi uliopita, siku ya Jumatano. Nilipokea ripoti na mama mlezi ambaye wanamwachia mtoto. Sasa mwambie mwenye ako na mtoto. Tafadhali naomba mwenye ako na mtoto akaweze kunirejeshia maana sina amani bila huyo mtoto. Asante. Shosho. Mwongeleshe mwenye ako na mtoto, mwambie tu arudishe. Naomba tu mwenye ako na huyo mtoto tafadhali. Ameniweka kitonda yenye sijui kama itapona. Ameniweka kitonda ngumu ya uchungu. Aniachilie mtoto wangu arudi kwa mikono yangu. Ninamhitaji kabisa. Ashikwe tu na huruma ya Mungu. Aachilie mtoto arudi kwa mikono ya wazazi wake. Amen. Kwa familia yote iko na huzuni. Inaomboleza kitu yenye hatujui inaomboleza nini. Tujui tunalia nini. Atuachilie mtoto kwa roho safi. Asante. Nyanya ameongea, Mashosho ameongea kuhusu huyu mtoto Sitati. Please, kama wewe ndo ulichukua huyu mtoto ama mlipatana na mtoto pengine akizurura, pengine tunaweza kuwa pengine ni mtoto alitoka akizurura wakapatana na mtu Msamaria mwema. Please, tunaomba kama wewe ndo ulichukua huyu mtoto ukiwa Msamaria mwema na pengine hujui mtoto ni wa nani, mtoto mzazi wake ako hapa Kameme, Shosho ako hapa Kameme, please weza kuwasiliana nami, mimi nitawatafuta hawa watu, niko na contact zao. Please, hatuhukumu mtu yeyote. Tunajua pengine mtoto ni kuzurura, alikuwa amezurura, alikuwa amepotea, ukampata. Please tuambie. Asante. Haya. Sasa nataka mrudi the other side. Tumeanza kazi na huwa tulipishi na Mungu awabariki. Nani aliwaambia kuhusu hii program? Kuna Pastor Margaret ndiye alinipea, alikuja akaongea na Pastor Masi. Okay. Akanipea namba. Pastor Masi akasema tuma tu hiyo namba, nikamtumia hizo vitu, hizo majina ya picha ya mtoto nikamtumia kwa simu yake, ndio ameniconnect nikakuja mpaka huko. Asante sana. Mungu awabariki. Amen. Haya, sasa wacha niwahudumia hao wengine. Asante. Haya, Mungu awabariki. Haya, nataka sasa msimame the other side. Haya, eno nĩ tabarĩra ya Jaja na tũthiĩte oro wega na acio rĩu agĩkorwo hena mwana agĩkorwo nĩ inyuĩ mwĩna mwana ũcio, please twĩrei.
All right, thank you so much. Agĩkorwo nĩ inyuĩ mwĩna mwana ũcio no nyende mũtũnenge. All right, Chalo, andũ acio maikarĩte hau ũguo rĩ? Na nĩ moke. All right, ndĩrenda we ũingĩre thĩinĩ wa kĩrĩa wa thimũ yaku ũhure star 292 hash. Ndĩna nĩ moka acio. Acio. Acio anyĩrĩ. All right, ndĩrenda we ũhure star 292 hash. Agĩkorwo nĩ ũkũhũra ĩyo. Ndĩrenda we hĩndĩ ĩmwe ngakũnengera mũtambo waku wa TV. Mũthenya rĩu ndĩrenda ngũhũrĩrwo na we mũtambo waku wa TV. No for now, ndĩrenda kũneana mũtambo wa TV kũrĩ mwarĩ wa ithe witũ umĩte all the way from Nyeri. All right, thank you. Cũcũ ndĩrenda wĩikare oro harĩa. Cũcũ aikare harĩa. Nake aya rĩu ndĩmanengere rĩu mũtambo wa TV. Ngwĩhoka rĩu thĩinĩ wa studio ndĩna mũndũ gwĩtwo Hana. We mwega? Oya microphone ĩyo. Ndĩna mũrũgame oro hau tondũ nĩngũmũnengera report cianyu mũrũgamĩte. Rĩu ũyũ nĩwe Hana ũrĩa werĩtwo nĩ agoka. Hana wĩ mwega? Kwega. Ũhoro waku? Mwega biũ. Ngĩgĩkũhũrĩra thimũ. Ngĩkwĩra nĩ ũgoka kwa njanjo. Nona rĩu ũhoro ũcio nĩ wakinyanĩra? Rĩu rĩ mũtambo ũyũ ngwendaga gũthondeka ũtige gũkĩũra. Ũyũ nĩ harĩ we? Mũthuri wakwa. Mũthuri ndakĩrũgame kando ya Hana. No rĩu rĩ tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ. Kwanyu gwĩtagwo atĩa? Gĩtathi-inĩ. Rĩu rĩ ũgĩkĩrwo nĩ ngũkũnengera TV. Rĩu rĩ ũhoro ũcio nĩ wambire kũwĩtĩkia rĩa mbere? Aca ndietĩkirie. Arabu ndietĩkirie no rĩu ndĩretĩkirie rĩrĩa ndahũrĩirwo. Na rĩu na ntwaria nawe rũcinĩ. Ndakũhũrĩra hĩndĩ ũmuma ngari-inĩ ya 2NK mũkĩte mũno. Mũthee kwerwo atĩa? Akĩmũnengere kamemio na gĩkĩgeithania. Ĩno nĩyo people yaku? Nĩ akwĩrĩte he kaũndũ ũreka kana nĩ waimĩte hĩndĩ ĩyo? Niĩ nĩ ndaumĩte. Akwĩrire atĩa? Ajokire kũhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ athogora TV. Na nĩ ahũrĩrwo thimũ. Ũkĩona tarĩ pang'ang'a. Nĩ ũkwĩragwo gĩatumia gĩtĩkagio kĩara. Nĩma. Nĩguo. Rĩu no rĩu wĩ gũkũ. Rĩu ndĩ gũkũ. Nĩ mũrĩ TV? Nĩ tũrĩ. No kahana atĩa kau? Nĩ karĩa kanyondo. Nĩ karĩa kanyondo. Rĩu mũtambo nĩguo ũyũ. Nĩguo. Ngũnengere kana ndige? Tũnengere. Ndĩmũnengere. All right. Rĩu niĩ ngagũka Chalo thiĩ mwena ũrĩa. Ndĩmanengere rĩu nĩ ũgũkĩndeithia tondũ guoko gwakwa ti. Aya mũtambo rĩu nĩguo ũyũ. Na ũretwo frameless. Ndũrĩ na frame. Na kĩndũ kĩngĩ ũrerwo nĩ smart. No kuga no ũthiĩ YouTube, no ũthiĩ nginya gũteta TikTok. Nĩ mũigĩrĩte TikTok? Kamũthiĩ na gathimũ ga TikTok. Rĩu hĩndĩ ĩyo mwĩkĩingĩre thoko tondũ nginya gathimũ ga TikTok ge gũkũ. Ndakũmũnengera mũtambo ũyũ. Rĩu ĩyo yathi o Nyĩrĩ kũndũ gwĩtagwo atĩa? Gĩtathi-inĩ mũkwenda kũgeithia ũ? Ambere ngwamba kũgeithia aciari akwa nĩo Isaac Kahoro na mam Lucy Jerry. Neighbor rĩu nĩguo mamenya rĩu. Ama neighbor tũgweta mwe. Harĩ kana mũrata waku ũmwe wa area ĩyo? Harĩ Dennis Maina na Martha. Thank you. Haya na mũgeithia ũ? Gĩtathi-inĩ nyina wao? Ndĩrenda kũgeithia my mom nĩwe Lucy Jerry. Na papa witũ nĩwe na baba Isaac Kahoro. Isaac Kahoro. Ndĩrenda ũgeithie nĩ mũrataguo mũtumia mũrataguo nĩguo ĩtĩkie. Hena nyina Mũhiato na mama Sandra. Bas. Rĩu rĩ wahũrĩte star 292 hash. Rĩu ũgĩcagũra TV. Warengirwo mbia cigana nĩguo rĩu ĩno yokire? Ciringi 20. Ciringi 20? Gabaũ gaku? Rĩu nĩ moimaga TV atwanjĩraga TV kau getagwo atĩ? Kanyondo. Nĩ karĩa ge kĩnyamũ na gũkũ thutha? Aya rĩu tathiĩ rĩu. Mumagare na thayũ. Maũndũ macio githĩ ti mega? Ndĩna mũcoke tene nĩguo mũthiĩ mũmĩfix. Rĩu mũthiĩ rĩu mũkĩrorere nginya maũndũ makĩagĩre. Sasa. Thank you so much. All right. Thank you mũno. Rĩu kuithio mũthee wa rĩu TV. All right.
Tuthiĩte oro wega. We nawe ndĩrenda ũhũre star 292 hash right now. Star 292 hash. Ũkorwo ũkĩnengerwo onawe mũtambo wa TV kana thimũ kana kĩndũ gĩgwĩtwo Nduthi. Maitũ. We mwega. Ũhoro waku? Ndĩrenda ũcoke thutha hani. Nĩ ũguo hau nĩ hega. Ikara hau. Ndĩrenda ũkuhĩrĩrie rĩu. Wĩtagwo Juliana Tabitha Kimeu. Juliana Tabitha Kimeu. Kuma kũ? Kuma Yata, andũ etagwo Mamba. Yata. Mamba. Mamba. Chara no wona kũrĩa ndaiga bairo. Kana ibuku-inĩ. Ũguo no wega. Aya, thengi mũndũ gwĩtwo Wangũi. Rĩu one ndamĩona. Yes. Ate maitũ wanjĩra wĩtagwo? Juliana Tabitha Kimeu. Juliana Tabitha Kimeu. Kuma Yata. Kuma Yata. Okay. Itũra-inĩ ya Mamba. Juliana. Tabitha Kimeu. Thank you. Haya, rĩu kuma Yata. Nĩ wĩse Yata? All right. Keta wa chalo. Keta wa chalo. Nĩguo ona Mamba Kikuyu tũiyũrĩte kũu. Ithuĩ kũu nĩ mchanganyiko. No nĩ waragia Gĩkamba. Nĩndaragia Gĩkamba. Tamugeithie. Gĩkũyũ. Wacha ingi. Kabisa. Wĩ mwega. Ndĩ mwega mũno. Wĩ mwega rĩngĩ. Mũno. Hi cousin. Rĩu rĩ, no ũrĩte. Nĩ mwanake wakwa. Etagwo atĩa? Etagwo Dennis. Dennis. Ndambuki Kimeu. Dennis. Dennis Ndambuki Kimeu. Ndambuki Kimeu. Kimeu orire rĩ? Orire katene. Mwaka ũrĩkũ? Mwaka wa 2000. Mwaka wa 2000. Mweri 8. Mweri wa gatatu. Mweri 8 mweri wa gatatu. Egũciarwo aciarirwo rĩ? Aciarĩtwo 1970. 1970. All right. Rĩu rĩ, orĩire Nairobi kana orĩire Yata? Orĩire Thika. Thika. Athomagĩra Nairobi University. Graduate rĩ, agĩcoka akĩandĩkwo Thika. Kwa health occupation. District of Sawa health occupation. Nĩkuo orĩire. Arutire wĩra mwaka ũmwe tu. Mwaka ũmwe tu. Na nĩguo warutĩte wĩra wa kũmũthomithia? Rĩu rĩ, nguga caitani wa maũndũ maingĩ. Rĩu no njuge nĩ caitani warutire wĩra ũcio tondũ wa rĩrĩ. Nĩ wathomithia, nĩ graduate wega, nĩ athiĩ wĩra, ndethira wĩra atũmirwo kũu auma thukuru, na nĩ aruta wĩra mwaka ũmwe tu. Nĩ ahikanĩtie? Akoretwo ahikania January ya mwaka ũcio. Mũkana ake athomagĩra Kenyatta University. Rĩu makiuga akĩgraduate mũkaria na nda. Makĩikania. Pole. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Dennis Ndambuki Kimeu. Mamu wao arĩ haha Juliana Tabitha Kimeu, moimĩte o kũrĩa Yata. Mũndũ ũyũ gwarĩkia graduate kuma Nairobi University rĩtiguo? Acokire akĩandĩkwo wĩra o Thika. Na rĩu nĩkuo acokire agĩkĩũrĩra. Hihi mũndũ ũyũ rĩ? Ministry of Education. Health Education. Ministry of Health Education. Health Occupation. All right. Na ndĩrona ũrore harĩa thutha cũcũ. Nĩwe ũrĩa? Nĩ ũcio. Yo nĩyo mbica yake. Mũndũ ũgwĩtwo Dennis Ndambuki Kimeu. All right. Ũyũ nĩwe tũretha na nyina akĩrĩ haha. Na we nĩ njũĩ nĩ ũranjigua ũrĩa ũikarĩte oro ũguo ũriraskĩte oyaga thimũ gaku nyenda gũkwĩrĩra maũndũ marĩa mega. Rĩu rĩ gathimũ gaka rĩ, twĩna thimũ ta ĩno, TV ta ĩyo. TV nĩ nyingĩ rĩu nĩ yathi. Haya hena kĩndũ gĩgwĩtwo gas cooker. Rĩu ici nĩ iria ndĩrenda kũneana na rĩu nawe ciaku ciĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Ndĩrenda ũhũre star 292 hash. Star 292 hash, chagũra kĩrĩa ũkwenda. Kana nĩ nduthi kana nĩ chagũra. All right. Na rĩu maũndũ maku megũikara me mega. Cũcũ. Rĩu rĩ ndĩrenda warĩrie Dennis Ndambuki. Ũmwĩre harĩa rĩ. Yumĩrie.
iyo ni miaka mingi muno na ngikorwo he mundu we hari ari mwire ni uramwenda ta mwareri jaria na gikuyu o kiria gwaria nake aiguaga kiriko aiguaga ikamba kana aiguaga gikuyu akwira kwitu tumchanganyiko aria gikuyu Dennis ni worire mwana wakwa na wora ri nindaguthomithitie miaka yothe ndaguthomithirie no gicoka kiruta wira mwaka umwe Saitani akiruta wira wake akikweria ndiwe ni kukwa wakwire ka uri oho riu Dennis ndakwira ari ori mwana wakwa umira na uke niketha tuonane ciana brothers ciaku na sisters maku no marari ni mariraga akienda gukuona tucucu twakwa turi utatigire no twendaga gukuona ni watigire baba wanyu ani athire gitigwo ndi nyika riu Dennis ari ori ungikorwo ori onoko ni ha na ni uranjigua ukamucie alright na ni tukena na tukene muno ta mwana uria mpotevu orire na rira acokeire aciari ake magikena muno na makikira sherehe nene muno rira tugakuona twakorwo na sherehe na maoya maingi ta maria tuoyaga tuturaga tukuoyagira hari ori asante Dennis Ndambuki Kimeu warutaga thika thiini wa ministry of health education health education occupation riu ri we niwe turetha aikorwo ratuigua mamu wanyu aturite na kiriro family yaku yothe please coka na mucii aikorwo he mundu wonete Dennis Ndambuki Kimeu worire 2000 nyina haha arutire wira after graduation for 1 year only riu ri nyina wa Dennis riu tondu wina witikio mwana waku eho ni njui ni aguka ukagie na wasiwasi ni njiro ni nyonete maundu manene mukika na ni nyonete andu aingi ona ngimena 50 years muretha na magacoka uguo ni hinya wa Ngai Ngai uria wamumbire na muhete oti ucio ri ndina mwiyoko ni agucoka Ngai ucio tuhotithagia ni agutuhotithia tuone Dennis tondu nie ndirenda oke utakuite ine tiguo ni ketha ndimwona na maitho riu ithe ndangimuona tondu ucio ni arikitie guthie thank you ugaithanirie kuria ata ni tukuona hindi ingi amen thank you so much na inyu murathimo muno amen Ngai amurathime muthie na mbere na wendo ucio au mukinyitio ni wendo wa kwetha andu a Ngai na guthie na mbere na kumurathima asante sana ndoiga ni thank you muno murathimo biu Ngai akurathime amen all right thank you so much ucio ni nyina wa Dennis Ndambuki Kimeu mundu gwetwo Stacy eteithiriria cucu oime kau niko kaire turia getagwo Stacy Stacy riu kau no gagwitire cucu ni tondu gwitire ki no gwitire maito ni njitagwo Manyari thank you ni ndio ni tugwita tondu wa mwana thank you Stacy reke cucu ime alright na tabarira ya jaja tuthitie ro wega Ngai arathime mutumia ucio gwitwo nyina wa Ndambuki agakemuona ari muoyo na ari ona mwihoko ndieka ni ra imagine chalo ugathomithia mwana you struggle all the way to university few na gathoma ona na struggle ona wira all of a sudden after 1 year mwana gakiura it is painful gwiciria ngano iria chalo thikagiria ni ngano tuthikagiria ngano nyingi muno very sudden ure agikora Ndambuki ni uratoigua please wherever you are please just go back home ni wetereirwo ni muciari waku right dada thaici wo thimo yaku na twina item nyingi riu item ngwerire TV cirikire kuo indo iria ingihota ku display no nini twina TV twina kindu gigwitwo riko twina kindu gigwitwo thimu teno twina kindu gigwitwo ni sawa tondu you taking advantage at tondu wa TV ni sawa twina indo icio ciothe
Rĩu ũndũ ũrĩa ndĩrenda we wĩke hũra star 292 hash ingĩra thĩinĩ wa soko murwa, just choose your item, ũkũrengwo gatagatĩ ga 20 bob nginya ciringi 59. Mũtumia ũcio uma haha mathiĩ na TV mena mũrũme kana mena mũthuriwe arengirwo ciringi 20. Mũndũ gwĩtwo Njagi, head of security firm, right. Nyandĩkĩre kaũndũ karĩa na ihenya Njagi nĩguo tũhote gũkorwo tũgĩtangata kũrĩa tũgathiĩ, please na ihenya, very fast. All right, thank you so much. Mũrĩega? Tũrĩega mũno. Ũhoro wanyu, we wĩtagwo ũ? Niĩ njĩtagwo Lucy Wanjikũ wa Magondu. Lucy Wanjikũ wa Magondu. Wanjikũ Magondu. Kuma Rũriĩ Olkalau. Olkalau. No ũrĩte? Nĩ mwana wakwa last born wĩtagwo Simon Chege Magondu. Simon Chege Magondu. Orire Monday ĩno. All right, nĩ athomaga? Nĩ athomaga grade 7. All right, nĩ wagũciarwo rĩ? Aciarĩtwo 2012. 2012 arora 2025. Ngai nĩ akũmũrehe. Amen. All right, ndĩrenda we harĩa ũratũthikĩrĩria we umenye atĩ ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo tũgĩkũmemerekeria kuma gũkũ DSM Place Kijave Street, mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, capital city of Kenya, Nairobi. Niĩ ndĩrenda nyambe heo buffer nĩ mũndũ gwĩtwo Chege oro rĩu. Give me a buffer tũcokererie, na in the meantime ndĩrenda wĩingĩre thoko narua item ici haha nĩ ciaku. Ũra star 292 hash narua sekondi 3. Mwago wa Kameme kayo kamuigi ne wogereirwo ugakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka sajamoka kwĩgangara homoka otabarĩra nĩnyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonyo wa Bogwe Men thinacara nginya thaa 4. Sajamoka na mũthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Goni wa Thoita thaa 8 nginya Thinashara. Homoka na Man Simon na Kata Thinashara nginya thaa 4 utuku. Kameme kayo kamuigi. Dose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Thank you so much. Nĩ twacokereria twĩna hinya mũingĩ mũno. Na ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gwĩ family ĩrĩa maretha mũndũ gwĩtwo Chege wa Magondu ũrĩa worire nĩ wiki ĩno Monday. All right, na nyina akĩrĩ haha na no mũmaku na ũyũ mwĩnake no nĩ my daughter. My daughter wa Wanjikũ wĩ mwega? Kwega. Wĩna microphone? Ithuĩ nĩguo tugaga mũndũ gwĩtwo Stacy rika ithuĩ are we millennials or we are what? Twĩ millennials kana nĩ ametaga ĩwe ngĩkorwo thura etagwo atĩa? Nĩ rĩu taũ nĩguo ndaiga ndĩga mũgeithia mwĩra my daughter wa Wanjikũ wĩ mwega? Yes, nĩ rĩu ũyũ ũngĩnjĩra nĩ cousin yaku akwĩra my cousin wa Stacy. All right, na gũtirĩ mũndũ ũngĩtũria. The government cannot do anything about it. Can do nothing about it. Ithuĩ rĩu twĩ sawa nĩ twĩtĩkĩrĩte gwĩka ũguo. Rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũkoragwo mwĩ very keen, inyuĩ Gen Z ũhoro wĩgiĩ languages icio. And please nĩ woete kura kana no mĩa ũroimia hau? Nĩ woete? How can I prove? I have it at home. You have it at home? Can you please come with it on Saturday? I'll buy you a gift. All right. Yes. Can you? All right. Tio mutinda mukiuga mutige kuuga na kanua. You have to do it. Yes. Rĩu nyina wa Chege. Rĩu karibu sana na nĩ pole sana kuma gũkũ kwa njanjo. Nĩ njũĩ kũra kwa mwana ti ũhoro wa itherũ. Nĩ it's very tough gũkop na situation teyo. All right. We nawe ũranjigua ũmenye gũkũ kwĩna TV, kwĩna gas cooker, kwĩna thimũ, kwĩna nduthi, kwĩna shopping voucher ya ngiri 16, kwĩna maũndũ maingĩ mũno. You only need kũhũra star 292 hash.
just imagine urarengwo ciringi gatagati ka 20 nginya ciringi 59. Just imagine tahura star 292 hash maundu maku magaikare makiri chonjo ucagure kiria ukwenda mure na guikare konotete teka uguo. Twina nyina wa Chege kana gaka gathoma thukuru uriku? Athomaga Umoja Comprehensive. Ikoragwo na kuu? Ikoragwo Rurie Ol Kalou. Rĩu rĩ orire agĩthiĩ thukuru kana akiuma thukuru kana gwathire atia? Ndamutumire nduka-inĩ hwaĩ-inĩ anjĩra nĩ ararĩo nĩ mũtwe rĩ haitũ ti haraihu na bara agĩre ndawa agĩthiĩ ndacokire rĩngĩ nĩ arĩora rĩngĩ mwana ũyũ? Nĩ orĩte this year February na twamũcaria mũno rĩ nĩ twamũcaririe tũkĩmuona Nyahururu town. Mathiĩte nao? Athiĩte arĩ o wika. Na nĩkĩ oigire nĩkĩ gĩgũtũma ore? Kĩcio nĩ ta yaumĩte cukuru tondũ agĩte kũrĩkia homework akĩrwo athiĩ na mũciari. Akĩona handũ ha kũgera mũciari? Akĩona athonge. Nĩ mwacobire kaũndũ kau? Nĩ twacobire kaũndũ kau. Nĩ mwamũhũrire? Tũtiamũhũrire. Thank you. Na agĩkiuga ndagakĩũra rĩngĩ? Na agĩkiuga ndakora rĩngĩ. Rĩu kuma kũra hĩndĩ ĩyo rĩ oiga orĩte rĩ? Orĩte February. Mwaka ũyũ? Kwanja orĩte date 6 na rita rĩrĩa arorire ningĩ date 6. We cancel that cycle. Amen. In Jesus name. Amen. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Chege Simon Chege Magondu agĩkorwo nĩ muonete mwanake kamwana kau ka grade 7 13 years agĩkorwo nĩ muonete mwana ta ũcio either Nyahururu kana nĩ rĩ kwĩngĩ hakuhĩ Girigiri Nakuru agĩkorwo nĩ muonete kamwana karĩa Simon Chege Magondu 13 years old gakwĩra gathomaga Umoja Comprehensive na nyina egwĩtwo Lucy Wanjiku na nĩ harĩ handũ hetagwo Rurie. Please nĩwe tũretha mbica ya mwanake ũcio nĩwe tarora harĩa thutha ena kĩũga kĩnene aigana ũguo nĩ karĩ kĩũga kĩnene ũguo kana aca? All right. Ndenda warĩrie kana kau oro rĩu karĩrie mwarĩrie ũmwĩre we Chege mwarĩrie we Simon Chege tũgwĩtaga Saimo o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ na korwo nĩ ũranjigua ndagũthaitha Saimo nĩwe tũtigũthũire Saimo nĩwe nĩ tũkwendete biũ Saimo ndagũthaitha coka mũciĩ nĩ tũgirĩkĩte mũno Saimo coka mũciĩ tu ũnjĩre kĩrĩa kĩrakũthĩnia akorwo ndũkwenda gũthomera cukuru ĩyo nĩ tũgũgũcenjia Saimo no ndagũthaitha Saimo coka tu mũciĩ ĩtĩkĩra tu gũcoka mũciĩ Saimo tu ndagũthaitha Saimo ona baba wanyu na brother wengi yaku na anje no maragũthaitha tu ũcoke ona andũ a kanitha ona andũ a itũũra andũ othe matirĩ na thayũ rũriĩ rũgima o magĩkwetha o mũndũ arorie Saimo athire kũ ndagũthaitha Saimo coka mũciĩ. All right. Hey. All right. Sister Saimo. Tera Saimo acoka mũciĩ. Nĩ ingĩmũhoya tu harĩa arĩ acoke mũciĩ. Atige gũteca nginya mami. To mami nĩ atecekete mũno thikũ icio ona gũtirĩ mũndũ ũrahota kũrĩa kana gũkoma tondũ tũtiũĩ nginya harĩa arĩ. Na mũndũ o wothe angĩmuona oke gũkũ amũrehe nĩgetha tũmenye ka safe no tũrahoya nĩ twĩtĩkĩtie safe harĩa arĩ. All right. Nyina wa Saimo nĩ wĩtĩkĩtie ngere kũrĩ Ngai? Nĩ njĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai. Toya guoko gwaku kwarĩo uga we Ngai niwe waheire mwana ũyũ na ndwaheire atuĩke maithori wahete atuĩke gĩkeno harĩa arĩ mũhorerie ũmũiguithie na roho waku mũtheru acoke mũciĩ mũgitĩre na araika aku ũmũndehere mũgima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ũcio twakĩrĩkia Ngai akĩigua. Niĩ nĩ njũĩ kumanagia na ũmũthĩ kumanagia na thaa ici mũkwambĩria ona nĩ njũĩ kuma haha ũgũthiĩ ũraihu nĩ ũkwambĩria ku experience kĩndũ gĩtagwo thayũ. Thank you.
Rĩu rĩ ndĩrenda ũcoke mwena ũrĩa. Na nĩ njũĩ nĩ ũgoka haha. Na ndũkanariganĩrwo ũkururĩre hau. Nĩ ndwetera Ngai haha. Nĩguo. Rĩu ũgoka haha ũcokerie Ngai ngatho. No ngoka gũcokeria Ngai ngatho. Alright. Thengiũ mũno Ngai akũrathime. Amen. Na atũrie Kameme FM. Na mũtũre ihinda inene mũno to mũrĩ akĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aingĩ. Amen. Thank you. Thengiũ maniari. Nĩguo. Na kĩrathimo kĩu gĩthiĩ thĩinĩ wa Kameme TV. Media Max yothe. Thank you. Aya, stay here kĩandũ acio moime. Na nĩngwenda kuoya mweke ũyũ njokerie ngatho Gen Z ciothe iria ciarũrũnganire igĩthiĩ nĩ tondũ wa Kaluma Boy na baba wao family makĩmũnyitĩrĩra. Stacy, Gen Z nĩ marutire wĩra mwega mũno. Ndikana wonire ũhoro ũcio? Chano. Nĩ wonire ũhoro ũcio? Were you impressed? Yes. Na he kĩndũ ndĩrenda kuga niĩ ndĩrona gĩkĩhanĩka. Hena kĩndũ gĩtagwo he kĩndũ gĩta nĩ kwĩragwo atĩ nĩ gũkũgĩa revival na nĩ gũgũthomera maandĩko macio. It was prophesied long time ago. Ndikana nĩ Isaiah wa prophesied a long time ago atĩ the revival kana kĩndũ gĩkĩ ũrona gĩgĩtwo revolution, it will start in a country ĩrĩa ĩriganĩtie na Ethiopia. Na the description describe bũrũri wa Kenya. That is why you saw kwagĩa na wave ya kũgĩa na change ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ Gen Z. Yathire gĩtamba ĩgĩthiĩ Nigeria, ĩrathiĩ Nepal, ĩrathiĩ tondũ hena change, reke itwĩtĩkĩre hena change ĩroka, and change is inevitable and it is being frontiered by the Gen Zs. Acio nĩo maramĩtwarithia na ndĩronirio mabũrũri maigana ũna. And then mĩkĩre ya maũndũ rĩrĩa ndarorire ngĩona Sunday kũrĩa JCM, and thank you so much Bishop Ben, ngĩona mĩkĩre ya maũndũ ũrĩa yekwo atĩ ciana icio cioka magarũra maũndũ ũrĩa gwĩkagwo, marenda kwamba gũteithia mũndũ physically. Mahoya nĩ tũhoete mũno, marenda kwamba gũteithia mũndũ. Ngĩona there is a change that is happening, a wind of change. Na reke itwĩtĩkĩre thĩinĩ wa kanitha hena change, ke itwĩtĩkĩre ũrĩa tũrekaga maũndũ tene gĩkanitha nĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũcenjia. Ndĩronire nao ningĩ mĩtambo-inĩ ngarora he mĩario ĩrathiĩ na mbere, hena kĩndũ kĩrahanĩka, and it is not about an individual. Hena ũndũ maandĩko moigaga atĩ in the last days Ngai nĩ agatũma roho wake na nĩ agatũma nginya anake marotage iroto. Wanyita marotage kĩ? Iroto. And that is why you have a dream to change even the way we do things. So change is inevitable. Ginya kanitha-inĩ nĩ ndĩronire he a certain person ũraria ũhoro wĩgiĩ kanitha, na reke ti mũndũ ũcio nĩ Ngai ũramũhũthĩra akoiga maũndũ marĩa makoretwo marĩ kuo mategũthiĩ wega no nginya megũcenjia. Haya, nĩ ndĩronire nake o mũndũ ũngĩ rĩu mwena wa kanitha hena mũndũ kĩrĩa ũroka nake ndĩronire ningĩ akĩenda kũrũnga kana akĩaria ũhoro wĩgiĩ nao ũndũire-inĩ, arataki kanitha ya ũndũire na he ũngĩ nake ũrataki kanitha. Nĩ change ĩrendwo yũke, change no nginya yũke. If you don't change, change will change you. Mũrĩega? Tahorera yoro hau tondũ na macini yakwa nĩ yakĩita waitune. Njokere we wĩtagwo? Njĩtagwo Sarah Njeri. Sarah Njeri. Sarah Njeri. Mwĩna ũ? Twĩna Anĩ Wanjirũ. Anĩ Wanjirũ we mwega? Kwega mũno. Anĩ Wanjirũ. Njeri nũ harĩ we? Nĩ mami. Nĩ mamu wanyu? Kana nĩ kaũ korĩte? Nĩ mwanake wako. Nĩ mwanake wako. Nĩ mwanake wako? Mumĩte kũ? Gatanga. Aya, takĩrũgamai ũguo na ti kũrũgama igũrũ ndagĩka cigana na nyingĩre wongonjoria. Alright, acio nĩ kuma Gatanga. We nawe ndĩrenda rĩu ũthikĩrĩrie twoya thimũ yaku na ihenya hũra *292#. Ndĩrenda we ũcagũre item iria ũkwenda, TV, kĩndũ gas cooker, thimũ. Teno ndĩ nayo haha, kĩna kĩndũ gĩgwĩtwo fridge, hena kĩndũ gĩgwĩtwo indo nĩ nyingĩ.
maundu ni maigi indo ni nyingi na nginya kwina nduthi ya ciringi 50 ni kindu mwaki rega we uhure star 292 hash ukore ngo gata katika 20 bob nginya 1000 bob uhe ndagika ithatu nyingire wonjoria-ini njoke Sour petroleum jelly, sour, you like no other. Sour petroleum jelly, sour, you like no other. Be easy to spread, ukipaka so smooth. Cheeks to heels, no more dry skin. Sour petroleum jelly, sour, you like no other. Ni poa na ni easy to spread, ukitaka jelly non-sticky, use sour instead. Sour petroleum jelly, sour, you like no other. New Sour Petroleum Jelly. Sour moisturizes and repairs dry skin like no other. Great quality product from Pwani Oil. We mwega muthikiriria njitagwo James Macharia CEO Top Care Lands Kenya. Atiriri we wiriragiria kugura mugunda na Top Care mbeca ciaku cikarega kuigana. Turi na uhoro mwega ithuĩ ta Top Care Lands Kenya nĩ twandĩkanĩire ngirimiti na Equity Bank ya gutigĩrĩra atĩ we nĩwe gwatĩra mugunda na Top Care. Ũrabatara o kũingĩra bengi o yothe ya Equity ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũmere nĩ ũrenda mugunda na Top Care makũgũrĩre. Nĩngũkũririkania atĩ thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe. Twĩna mugunda turakwenderia Kaguda Road 495,000 na kuo Juja nĩ 695,000. Tucerera Ruiru Town Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999 o rĩngĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Top Care Lands. Tikafagara. Wĩra nĩ mũtu. Nakoro tikafagara. Ona kabotho ni ũcio gĩkue. Halo, taturete nĩ kamera ya ngano na ya ngima. Teke. Kabotho ni ũcio kue. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciĩhotanĩire. Ũtarĩte ngima ya kabagara, ndũkauge nĩ ũrĩte ngima. Cabaci gũthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kabagara. Etia kabagara. Guku guo mitaini ino turutagira wira. Ni ku ituge cia Kenya ikoragwo. Ituge icio tingi ni ithuĩ andu. Ithuĩ turi andu njorua, twitumaga gwituma niguo tugarurire kiria twikaga o muthenya gituike umithio. Kuma biacara nini nginyagia iria nene, tukiraga tene niguo twoke rucio rwitu. Na riria twathura mutirithia uri na internet njega na mitambo miega ya kwaranĩria tukahota guthii haraya makiria. Kinyanĩria kiroto gĩaku gĩa biacara na Safaricom Business. Hihinya star 485 hash kana ucere rurenda-inĩ business.safaricom.co.ke umuthi. Rĩrĩ nĩ ihinda twaiguĩra wĩira wa arĩa marĩkĩtie kwĩhotanĩra. Ũyũ nĩ wĩira wa arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra data bundles na cashback coupons na Stahili. Shila kutoka Machakos. Stahili imenisaidia wakati nafanya shopping, napata cashback ya vitu hazo nimenunua. Imenisaidia pia kwa kupata bundles after kufanya surveys na pia kurefer watu watumie Stahili. Nimezawadika na Stahili. Nĩ waiguĩra, download Stahili app kuma Google Play Store, wekĩra promo code Kameme TV. Ucokie ciũria nini, uscan receipt ya ETR rĩrĩa weka shopping na wambĩrĩrie kwamũkĩra iheo. Zawadika pap na Stahili. Jetagwa Susan Wamwagi, Principal wa Petans Technical College. In today's fast-growing world, one thing is sure, the power of skills. At Petans Technical College, education goes beyond classroom and textbook. It's about preparing your life, industry, for opportunity. Our short courses, barista and mixology, pastry and baking, modeling, CCTV and solar installation, nail technology, makeup, video production, interior decoration, radio production, plumbing, maintenance and repairs. Tosherere, Kiambu Petans Plaza, Ruiru, Lemuru, Githurai 45, Naikuru, Thika, Kayole, Dhibone 0707 490 390.
Finsco Africa nĩ maragwĩta ũgoka mũthenya wa mazingira day harĩa Vantage View Estate Juja. Nĩ ũgoka tũhande mĩtĩ na tũringithie rwĩmbo na mwago ũtarathira. Ainita Steve Rogers, Kariuki wa Kĩarũtara, Wachira wa Karangatha, Lady Wanja, Kamanda wa Kioi, Wahome wa Maingĩ na Peter Kĩgia nĩ magakũringithĩria rwĩmbo. Vantage View Estate ĩrĩ ndagĩka 6 kuma Juja Town. Kũmenya maingĩ nĩ tũrokanĩre haha mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. All right, thank you so much. We ũratũthikĩrĩria kũrĩa guothe ũratũthikĩrĩria twakũnyita ũgeni na njĩra nene mũno. Ndũgĩtwo Cegere tũharũrũkĩrie mũtambo tũthiĩ na mbere na ndarora mwena ũrĩa ũngĩ ngona maũndũ no mega. Thank you so much. Na rĩu ngatho cia mwanya nĩ ndaciheana kũrĩa andũ acio marutire wĩra ũcio. Na he kanda iho ĩkoragwo, I think he's the one who spearheaded etagwo Swings Mauno. Swings Mauno. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Hena these other MC tumwĩtaga MC Chris, no, I understand. Thank you. Na group yothe ya TikTok hena kanda iho ĩtagwo Tajiri Mtoto endagia marori. It was awesome. I'm telling you, Stacy, there is a change looming in the air. No, it will happen. Now, it is not about an individual. Ogeheria Stacy no ikuhaneka. Todo it is a spirit. Dashoka deitha tuguthomera mandiko macio. Yes, nĩ roho wa Ngai ũharũrũkĩtio. Waga gũcenjia, you change will change you. Rĩu rĩ twĩna atumia me haha moimĩte kũrĩa Gatanga na mũtumia ũyũ okĩte gwetha mũriũ. Na rĩu rĩ mũriũ nĩ orire na orire etagwo atĩa mwanake ũyũ? Henry Ng'ang'a. Okay. Niwe wakaigana gwaku? Wakeri. Henry Ng'ang'a. Orire mwaka ũrĩkũ? Nĩ oraga agacoka akora agacoka. Rĩu ora gwakwa agathiĩ gaikara kwa mũtumia wake. Rĩu arorire nginya kwa mũtumia wake, aratiga mũtumia na ciana. Mũtumia wake. Kũgwe na mũtumia. Ng'ang'a nĩ arĩ na gathĩna ka either ka wathe ka kĩmeciria kana rĩngĩ ga kũnyua njohi mũno. Njohi nĩ wanyua mũno, nĩ ta kona depression. Na rĩu nyina wa Henry Ng'ang'a. Maũndũ maya tobe wiki makorete, nĩ makorete atumia aingĩ. Tau haima na atumia moima hau ndenda microphone ĩno na microphone ĩno. Rĩu kanua gaku gakorwo ke hau ũguo nĩguo tũnyite ũhoro. Atumia acio the wona haha rĩ marĩ ona mathĩna ma mũthemba ũrĩkũ? Ma mũthemba ũcio. Koguo ndenda wĩhe hinya na wĩyũmĩrĩrie. Ũtaumagaraga rĩ eciragia no nyina ũĩ kũruga. Rĩu at least nĩ ngwĩciria nĩ wacemania na andũ na haha waigua mathĩna onao mũndũ andũ acio othe wona hau marehetwo nĩ mathĩna macio. All right. Rĩu rĩ ngwenda gũkũmĩrĩria na ngwĩre mwana waku no ekuoneka. Nĩ arĩ ora rĩngĩ mũno ũguo? Rĩu wanjĩra rĩta rĩrĩ ororire rĩ? Ndoraga mũno. Rita rĩrĩ orĩ na mĩeri ĩna. Mĩeri ĩna? All right. Arutaga wĩra ũrĩkũ Ng'ang'a? Ng'ang'a ndarĩ wĩra. No nĩ arutaga ibarũa tondũ gũtirĩ mũndũ ũgĩikaraga ũguo. Nĩ arutaga cibarũa. No ndendete wĩra. Ndendete wĩra. Nĩ kuma rĩ ambĩrĩirie gũthũra wĩra? Nĩ takũrĩtio ũguo. Kuma rĩ o mũnini? Gũthoma nĩ kwendete no rĩu ngeremwo nĩ kũmũthomithia. Rĩu kuma hau wendagwo kũnyua, akaiya mbeca agathiĩ kũnyua. Akanjia niĩ kana akaiya mũtũraiyaga na nja. Either anjie niĩ kana iye mũtumia. Agathiĩ kũnyua, anyua ndegũcoka, rĩrĩa agacoka ũcoke ũkaga akarĩra, ũkona mũndũ ũcio nĩ depression nayo. Gwenda wĩyũmĩrĩrie ro ũguo. Alright, we hau ũranjigua rĩu ũndũ ũraingĩenda wĩke angĩkorwo wĩna mwana wa kahĩĩ ũho were mwana wa kahĩĩ mũno. Nĩ amu kwĩna mbara nene mũno cia mwana wa kahĩĩ. Ũcio wĩ hau thutha nĩwe gwĩtwo Ng'ang'a. Tarora hau maitũ njĩre kana nĩwe ũcio. Nĩwe ũcio? Ũcio nĩwe gwĩtwo Henry Ng'ang'a na wa kuma kũrĩa Gatanga handũ hetagwo atĩa? Kĩhumbu-inĩ. Alright, rĩu rĩ aiko Ng'ang'a nĩ ũratũigua wĩyumĩrie, aiko he mũndũ wonete Ng'ang'a mwĩre nĩ tũramwetha na nyina akĩrĩ haha. Alright, rĩu nona gathimũ ta gako gagithĩti kega mũno Stacy. Gaka nĩ kega
na riu he mundu nguhurira thimu akayira thimu ta gaka muthenya wa Saturday, he mundu nguhurira thimu akayira TV te ndane na Saturday, he mundu nguhurira thimu akayira riko kana akayira nduthi kana akayira shopping voucher. Ndirenda hure *292# uingire thiini wa thoko ucagure kiria ukwenda. Hena item nyingi nginya hena bobo eno ya kuhura mai na ni yakoro ni yakuma 16 na ngurire ni harukagio kimucuma kiria gitagwo vibrator kiria kia miako riu kiu ihana uguo ni ikombũrithagio 2,000 o muthenya ukahana ta mundu wina kamatatu gake. Oya thimu hura *292# bas nyina wanga ndenda walerie ng'ang'a waku umwire riu acoka na mucii itheo na hurukire kana ni gutigana no ari no igua kirio muoyo kana ni ahurukire riu nyina wa ng'ang'a ndenda walerie Henry umwire acoka na mucii ni njui ni haritu ng'ang'a Henry niwe ndiraria nawe neza ucoke thutha riu niguo kanua gaku ni ndie mamu wanyu ndiragwita uhuragira thimu ukanjira ni uguka na ndukaga ukahurira thinasara ya rucini kana 11 ukanjira ni uroka na ndukaga ngagweterera ndoria wa ngari kuri uri akanjira nduri ku ukani undu witu na ciana ciaku itikae kura tigathi kundu kungi uke nigetha tucokaniririe ciana ng'ang'a coka na mucii uke nigetha thina uria winaguo tumenye uria tuguguteithia. All right. Twena sister yanga ni sister yanga sister yanga taria mwana wanyu riu ri mwana wanyu ni njuri uriga ni gikia mukorire beteguo mwaririe. Henry Ng'ang'a ni sister yaku ani Wanjiru turakuria ucoke mucii okuri ore ucoke mucii nitugwetire na nitugukwamukira. Henry Ng'ang'a akona ratigwa coka na mucii mamu wanyu haha please na ko he mundu Henry Ng'ang'a kuri ari ne hauthu muno igira thiini wa Facebook man nyari original thio nyandikire message hau he namba rigiti na 901 no njire thiini wa TikTok ni ndaigiririo ni Stacy Mike njira ni kundu kwega makinjiguithia muno na nima ndakorire ni kundu kwega nie ndiri na stress nyingira TikTok na ngakiaga stress Stacy riu undu ahenithie ni ma TikTok ni kwega aya ungigira TikTok unyandikire message nigugukinyira aya ko hena mundu either wanyu urite mundu muretha uguo wenda kumenya andu wanyu please njira nyina Ng'ang'a na mume niguo hote gutheca cia njanjo yaku ndakurikiria yo muthi no ni njui ni tugukorwo tukionana nawe tondu mwana ni tukumuona Henry Ng'ang'a na tukumuona mugima etiguo na Ngai amuninire roho ucio muru tondu ndwagiciarite mwana ati agagituika kiriro apana amen. Ucio ni we nyina wa mundu ugwitwo Henry Ng'ang'a na turetha Henry Ng'ang'a tumenye agithire naku. All right, ni tuthiete ro wega na Ngai witu no mwihokeku na kundu guku kwina ndona nginya kwina thimu kwina kindu gwitwo gethi no etagwo gas cooker. All right, na andu acio ni gukorwo gifangana nao na mundu ugwitwo Joyfrey di kana ni akinyite guku mundu ugwitwo Hana ni ndamunengera riboti yake. Danieli nake ngumuhurire thimu guku anjuria atiri no kathimu kau no gatuike mbeca aya riu abauke ni tugufangana nawe mundu ugwitwo Joyfrey di kana agikinyire Joyfrey anegerwo TV yake mundu gwitwo Joyfrey na gwĩcia nĩ ndereba tondũ ĩroima true call ĩroimĩra driver matheri. Alright, ndĩrenda hũre *292# kwĩna halo halo rĩu rĩ huyu tunaongea na Joyfrey ama ni namba
Ni Jose ni amenituma. Oh, ako wapi? Aha, ako kwa nyumba hangeweza kufika hapa. Wewe umefika? Mimi nimefika. Uko ground floor ama uko wapi? Niko hapa kwa ground floor chini. Uko ground floor ama umepanda first floor? Niko ground floor. Oh, sawa, sasa. Ningependa waambie soja au kubalisha akuleta mpaka first floor. Paka? First floor. Wewe utakubatia? Wewe utomiro le Joyfrey. Jeta kwa wapi? Wapo ile Joyfrey no halewe. Ile my father. Na your father? Oimete ko? Ometa Murang'a. Oh. Ile akwirire uroka kuyira ki? Ajirire hena kiheo ararire guko. He ni aigirire. Ni jiko ni jiko ya uleva ya gas. Ni weyo. Aigirire thoko akigura kindu gwitwo gas. Anakwirire ati nirio bia cigana? Anakwirire ati nirio bia cigana? Utumira? Ati nirio bia cigana? Ati 59 bob. 59 bob. Riu ndakunengeragire nduguke mutwarira. No nginya ndimutwarire. Riu ndenda ukihambe were soja akohambie first floor. Riu niguo ukere ugue kunengera report yaku niguo. Sawa. Ne amuthe. Riu nae tondu wina gathimu ri. Ndugihinya *292 hashi nayo sagure kindu i. Yata ukorwo ningi nawe niyo guka kuira either TV kana nduthi. Kana kindu ta kiu. Nima. Aya. Sawa. Alright, ucio ni muthuri watoma mwari okiaire report all the way from Murang'a. Ndenda we hore *292 hash riu we maundu maku magaikana makiri chonje. We uri maito we mwega? Ni kwega. Horo waku witagwo u? Gitagwo Jennifer Njoki kana i? Ne Jennifer Njoki. Njoki? Kana i? Kuma ku? Nyumite Murang'a no njikaraga guku Nairobi. Nairobi mwena uriku? Dandora. Phase cigana? Phase 2. Phase 2 riu ri no uyu urite? Ni mwana kwa muru wa maitu. Egwitwo u? Etagwo Elijah Kanai. Elijah Kanai? Uyu mwina ake ri? No. Ni muru wa nyina niwe mukuru. We mwega? Ndi mwega. Microphone ni ukumekuhiriria kanoi-ini. Witagwo u? Joseph Kamau Muthama. Joseph? Kamau Muthama. Joseph Kamau? Kamau ndetugo? Riu ri your brother niwe gwitwo Elijah Kanai? My brother gwitwo Elijah Kanai Muthama. Orire ri? Orire tare 22 August. Mweri mwaka uyu? Mwaka uyu. No wagucia mwinake no mukuru? Ni mukuru. Riu Kanai no waguciarwo ri? 1998. Na riu ri orire ku? Orire Isili. Orire Isli. Okay, ni kuarutaga wira kana? Uko ndo alikuwa anafanyanga kazi na akikaa huko. All right. Deure, alikuwa na familia? Hakuwa na familia. Ashaipotea hata mara moja? Hajaipotea lakini alikuwa na depression. Alikuwa na kunywa? Hapana, hakuwa na kunywa. Alikuwa anatumia muhadarati yoyote? Marafiki yake wanasema ilikuwa ni depression sababu ya family issues. Family issues za inheritance. Ilikuwa kwani ilikuwa nini? Kwa inheritance. Babetu alikuwa ameoa 4 wives. Na mama yetu ndo alikuwa bibi mkubwa na ndio ametolewa mahari. Sasa wale wengine wakakuja na will fake. Sasa hiyo will ilikuwa ina favor wale wengine. Ati inaonekana ati mali yote wameandikia ule bibi wa 3 na bibi wa 4. Bibi wa kwanza na wa pili wametolewa. Sasa vile sasa tukaanza kufuatilia sababu mpaka some cases iko kwa ofisi ya DCI sababu ya forgery. Sasa sasa vile sasa tulianza kufuatilia yeye ni kama alikuwa depressed. Alifika ilikuwa ni mwezi wa 6. Akaanza kukasirika. Anasema ati anataka kuachana hizo makesi. Aende shughuli nyingine.
Leo akinyitwa ni depression. Haya, ilikuwa mali, ilikuwa properties gani hivi? Property. Kuna property nini? Kuna ma guest house ziko Lodwar Turkana County. Na manyumba za kukomboa plot 3. Uko Lodwar? Kuna majancha iko Murang'a, Gatanga, Kerotara. Kuna plot iko Ruiru. Kuna ingine iko Gatwanyaga Monyo. Sasa hizo zote zika favor third and fourth wife. Third and fourth wife. Nyinyi mkaachwa kwa jua? Sisi tukaachwa kwa jua. Mpaka ile wakati nye mama yetu alikufa, tukaambiwa tu zika mama yetu kwa ati baba yetu akugawilia mama yetu kitu yote. Walikuwa pamoja ama? Walikuwa pamoja. Alright. Sasa alikuwa anaishi kwa nani akikufa mzae? Mzae alikufa kama anaishi Kerotara. Kerotara kwa nani? Kwake. Ndio, alikuwa na wife mgani? Alikuwa na wife mdogo. Alright. Anyway, pole kwa hayo. Na mimi natumai ya kwamba haki itatendeka, si ndio? Haya, Elijah Kanai, mahali ulipo, hali ya hothe ore, please weyumirie, idone gwetho ciethagwo. Moko maya maitu ni marathime. Nona moko maya Stacy. Uguo mahana, gutire kindu matangenyita. Stacy uguo woimire kwa nyugicagi. Riu ona indo iria wena cio guku uguo ni kuheo wahetwo. Ta ugathutira gaka wenako. Na githeri akuria kaini ya kurathima na maguru mana na ti ngui. Riu no ukagae kuria mucii. Titi kwihoka Ngai. Na unakuwa na roho safi kila saa. Kweheria matangari ngoro. Ugatiga guthira andu aria angi unakuwa tu mtu roho safi. Ngai akurathima. Mundu gwitwo Joseph. Ndenda ngwire o. Riu ri nona moko macio winamo. Baba nyine guthukuma thukumite. Ngai no akurathime na indo ingi nyingi makiria icio nginya magayagire onawe. Unaamini hivyo? Ile picha iko pale nyuma, huo ndo brother yako? Huyo ndo brother yangu. Huo ndo ndio Kanai? Tata, unaniwe Kanai? Niwe Kanai. Leo wagithirio uguo ndakeheo ni mwanake rugano. Wathukirio ro uguo. Wathukirio uguo. O rimwe. O rimwe ona nyina kwirire kwa nyumba. Maundu me moru fiu. Fiu. Kwera micii ni ndogo. Nima. Euri nani Joseph, hebu mwambie brother kwa arudi. Kanai, mimi nilikuwa nakwambia tu urudi tuongee, sababu hata Esther mwenyewe anakutafuta sana. Anataka tuongee kama familia. Alright. Tata, tera kana yacoke. Kana ndakuria atiriro kora guothe ri ucoke. Muranyukwe na kiriro kiingi muno na mwale wa thoguo uke muikare thi mwaririe maundu manyu na Ngai ni kumutaithia. Kanae uige kwira coka na mucie. Indo ne Ngai oheanaga Mr. Kanae, coka na mucie. Coka mucie mundu gwitwo Kanae. Indo cie moko. Indo cie moko Ngai ne arathimanaga. Mundu gwitwo Ibrahim ri erirwo ne Ngai oimagare. Na imagara ri thena igwe Joseph. Akiumagara Ngai acokire akimurathima na indo ingi nyingi muno. Twe hamwe? Orera we maiciria macio ri okay, indo inheritance ni njega no tukurumanira nayo, lakini akili yako isikwame hapo. Sawa? Mpaka tushikwe na depression. Etiguo? Aya, leo ri nejwe kana ni agucoka na tukumuona. Ndenda mume muthie the other side ndio tumalizia hao wengine. Si ndio? Murathimwo muno. Amen. Ona urathimwo ni wira ucio uraruta. Amen. All right. Kwiraga guku thi andu ne ingi me ngoro njuru, watu wenye roho chafu. Na undu wa kugegania ni ati andu aria mangikugera ngero makoragwo o magiguthekia oro guku. Na ni within the family. Riu ona mukuru ni agika Stacy squeezy unafaa mtu mwana wikare alert. Wikara wiki we alert na udungiro ge poison wikare we mundu ngethetie na igwe chalo mota gwikara ukaikara na Ngai waku ukamwira gutongorie umenye ekindu gwitwo thu ciaku kindu gwitwo Ngai agutaithio menye arata aku tondu
arata nĩ hinya mũno tondũ no matuĩkaga gatho na hĩndĩ kaũndũ kangĩ ningĩ gwĩra kuga ningĩ ũgatiga kũhithũria white ciaku ciothe wakoragwo hena ka white ũhithĩte he kaũndũ andũ matoĩ gaku ũgatiga kwĩ expose mũno nĩkĩ mũndũ ũrĩa ũkũmenya mũno rĩ nĩ ũngĩkũnina mũno. Are you together? Na gũthakio tiki? All right. Mũrĩega? Mũrĩega mũno. Andũ a kũrĩa kũndũ gwĩtwo Thogoto. Thogoto. Kũhana atĩa kwanyu? Ti kũũru. All right. Wĩtagwo? Niĩ njĩtagwo Gladwell Mũkami wa Mũirũrĩ. Gladwell. Mũkami wa Mũirũrĩ. Wa Mũirũrĩ. Na nĩ ũkĩrehirwo. Wĩ mwega we mũrehire? Ndĩ mwega. Wĩtagwo? Njĩtagwo Agnes Njeri wa Ng'ang'a. Gladwell is my sister. Gladwell is your sister. Niwe mũkũrũ. All right. Rĩu rĩ koguo inyuĩ mumĩte kũndũ gwĩtwo Thogoto. Thogoto. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Stacy ũkuona atĩa tũneane which item tũnengerane kĩrĩa tũnengerane guest cooker. All right. He mũndũ mũtumia ũcio ucio ũgwĩtwo rĩrĩ mũtumia ũcio ũgũtũmĩtwo nĩ Joyfrey uometũmwo na Joyfrey tũmũnengere gas cooker yake. Haya na indo icio rona ngineana rĩu ingĩ cieho cia rũciũ cia iria ningĩ nganeana Saturday. Koguo we nĩwe wetereirwo woe gathimũ gaku ũhũre star 292 hash. Wahũra star 292 hash rĩ ũgũkorwo ũkĩneo mweke wa gwĩka atĩa wa gũcagũra kĩrĩa we ũkwenda. Ũcio nĩ mũthuri aikarĩte oro ũguo ahurũkĩte Saturday akĩoya gathimũ gake akĩhũra star 292 hash. Na unaona maũndũ make me sawa. Rĩu rĩ twĩna andũ me haha moimĩte kũrĩa Thogoto. Rĩu rĩ Gladwell no ũrĩte? Nĩ my brother wĩtagwo Samuel Kĩmani Ng'ang'a. Samuel. Na nĩ abatithĩtio nĩ andũ Gatabu. Kĩmani? Kĩmani? Ng'ang'a. Kana Gatabu? Kana Gatabu. Gatabu? All right. We twacemanirie nawe harĩa hetagwo atĩa? Afi Hotel. Afi kũrĩa nĩ kũrĩa Gĩkũyũ? Harĩa harĩagwo Gakũrwe. All right. Twarĩ na mũthuri ũgwĩtwo Mĩrĩng'ũ Gaithĩke mũno na mũndũ ũgwĩtwo Macharia the Marathoner. Rĩu ĩno ngitwarĩ nake no tũgĩkĩonana na tumia marĩ handũ maikarĩte makinyana rĩu matigũkĩreka nyambe ndĩkĩrĩe tondũ moigaga ithuĩ nĩ twakwandĩkire wĩra na niĩ ngoiga yes sir, yes madam. Rĩu niĩ na niĩ ngĩkĩoya details ciao na nĩkĩo thaa ici mũthenya wa ũmũthĩ makĩrĩ haha tondũ kameme getagwo kayũ ka mũingĩ na nĩ kanyu. It doesn't matter where we are. Tokorwo twe wera 24/7. Na rĩu aragĩũka gwetha brother Samuel Kĩmani kana Gatabu. Gatabu orire rĩ? Orire 1997. 1997. February. 1997. February. Nĩ wa gũciarwo rĩ? Aciarirwo December 28. 1965. 1965. No mũndũ warĩ ona mĩaka yake. Arĩ ona mĩaka yake. 1997. 1997 mũndũ gwĩtwo Chalo na mena Stacy ndarĩ gũkũ nĩ ndakinyĩte. Manĩguo ndingĩkũhenia Stacy nĩ ndakinyĩte 1997. Na ndakĩrĩ o thukuru no ndagĩthomaga was in college. Manĩguo Stacy. Na nĩ ndahotete kũina rwĩmbo rũmwe na nĩguo it's true. Bomb ĩcoka tũgĩũka 98 nĩguo gwakĩgĩire na bomb ya rĩu atĩ nĩ gũtara gũkĩgĩa na bomb 1998 yandigirie hani tondũ nĩ gũikũrũka ndaikũrũkaga ngĩhĩngĩcwo nĩ mũndũ akĩnjĩra ndĩmweterere handũ gũtiarĩ na thimũ hĩndĩ ĩyo. Rĩu koguo ndĩrerwo nĩ ũrĩa warĩ wabici-inĩ yake eterera nĩ egũka na Ngai nĩ ahũthagĩra maũndũ maingĩ. Mũndũ ũcio akĩningĩrĩria nginya nyue thota nĩguo ndĩeterere ngĩeterera. Koguo rĩu ndagĩka ĩrĩa yambũkire ndakoretwo ndakinya ha Tom Mboya nĩ thionete kĩndũ ta kĩu tondũ everything was in the air
tonaga indo debris and everything riu tukiriguo niki riu tukiura ona watemagwo ni icio cia nyumba enge na tiria hondu so mundu gwitwo ni nyenda kwira Stacy maundu matene hindi gutiari thimu twethanaga na maguru mundu uyu akiura 1997 koguo ahari hinya ona mundu ni oraga na mutekumenya tondu kindu kiria angika kinene muno no atumire marua kana akerehe personally koguo na ringi ona mutiahiuhire kumenya mundu wanyu ni ora tutiahiuhire no twahiuhire tondu athia wira aruta ndaguriti handu aruta wira wa welding no kahwaine ni okage mang'ore riu mami ni amuigagira irio metha-ini oka akoya agathi kurira gwake akiiga thiku ithatu itekuoywo mami ni athire handu hari kabuthi akihurira thimu tondu ndaikara Gikuyu akinja muru wa nyukwa ndokite thiku ithatu oya maguru thie borithi uroreka ni kunyitwo anyititwo ndathi Gikuyu ha obi ngikiuga no ndirenda akiroro ibuku-ini ngirwo hau gutire mundu tocio makinja no thigari cia kiria ni irathiite Musako ndaguriti cia Kavete na cia Karen ni ugithio goreka Kavete ugithie ni Karen ni riu ndiathie ni my sister mathire na mami koguo mugithie koguo na njira nguhi ni mwethire mwana wanyu ni twethire mwana witu tondu ona twaima riu kwa twamwaga borithi ni twathire Kenyatta tugikimura ringi ni akigiire accident thibitari ndekuoneka ni mwathire mosari tugithi nginya mosari na njira nguhi ni mwageririe othe kungi twageririe uria wothe tungihota no nginya umuthi mutire muona Samuel wanyu tutire twamuona tutire no tweragwo ni andu ekuna ena guku ndia tukerwe biciri tukoya maguru tugathie mukuru weho mukuru ni erega gutua 2 years ago alright riu ni nyuĩ mukiriho riu ni ithuĩ twĩho ndenda wiki ogwo mundu gwitwo Chege twaharurukirie mbica ya mundu gwitwo Samuel Kimani and thank you so much Chege ni tondu wa wira mwega and I want to appreciate effort ira ikagwo ni Chege all the crew members here mundu gwitwo Chalo mundu gwitwo Stacy mundu othe ro koragwo makoragwo magitungata na mitambo eno tondu mungegoro mutari kuo riu tukiariria Chege tonda kuhaka maguta mundu karurukie mbica ya mundu gwitwo Samuel Kimani atiriri mundu gwitwo Gladwell ariria your brother mwiri atiriri wi guku na ayumirie nao we urathikiriria kamuiria Gladwell hariririe mugambo ndera we hore *292 hash tondu ugucagura item ira ukwenda ucokere ni ukurengwo gatagate ga 20 shillings na nginya 59 bob gatagate ga icio koroni we no kwa thimu yaku na ihenya nyingire thoko tondu thoko kwina indo icio ciothe ndirakwira alright mwire okay Samuel Kimani Ng'ang'a nie sister yaku Grado Mukami wa Muiruri ni watigire hikite na nituragwetha kuma riria wathire 1997 nginya umuthi no turagiriria kuria ungiko onekete mami na baba ni mahurukire na mami ari na kieha kiingi ona kuma wora niguo arwarire tondu ona igenyo anaigirirwo akiragwo ati ni akwendirie kwa Ngoma akigia na murimo wa arthritis na thakame gucoka thi na nginya agikinyirirwo ni gukua na ithuĩ tukiuga uria turaga twira tuke kwa manyari tugwethe no tugatigirira twakinya na ituracokia ngatho tondu ni twakinya riu o hario ri mwire acoke mucii wiyumiria acoke mucii no tugwetereire ona ni twerirwo ngigacoka aria nyukwa magakuhe kiria gigiaku na riu no turagwetha uka tondu wi muigire kiria thoguo na nyukwa mathukumaga na ithuĩ no tuigua tukwagite muno tondu no twakwendete thank you coka na mucii muru wa maitu asante sana ici ni ciugo cia bata muno kuma hari brother and sister ya Chege Samuel Kimani etagwo Samuel Kimani Ng'ang'a Samuel Kimani Ng'ang'a kana gatafu coka na mucii alright Ngai amurathime na mwike wega amen uria na mucoke mwena uria niguo sister ene ya gatafu ri witagwo tawa Agnes Jerry Ng'ang'a tamwiri atiriri tondu sister ni akiaria okumwira tu Kimani witu coka na mucii tamwiri ugu
Kimani witu coka na mucii tukwendete muno. Thank you. Rĩu mũthiĩ mũngeithanie ithuĩ wĩra nĩ twawambĩrĩria nĩ mũgĩte na mbica nĩnjũĩ nĩ kũharũrũka thĩinĩ wa screen ya Kameme TV nĩ mũkũneanĩte nĩ tũkũneanĩte hatirĩ thĩna nĩ njũĩ nĩ kũharũrũka rĩu mũthiĩ mũngeithanĩrie na rĩu rĩ mwana nĩ egũka tũkũmwĩta mwana tondũ no mwana wa famĩlĩ ĩyo rĩu mũthiĩ wega Ngai nĩ agũcoka tuonanie hĩndĩ ĩngĩ tũkĩamũkĩra Chege. Thank you so much. Tũkĩamũkĩra Kimani. Mũndũ gwĩtwo Kimani. Alright, acio nĩ aithe witũ kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Thogoto na nĩ wendo mũnene na moiga atĩ nĩ merirwo nĩ mami wao atĩ methage ũ Kimani na nĩkĩo reke ndĩmwĩre mũgambo rĩ kwanja wa mũndũ ũthiĩte rĩ nĩ wega kũũhingia nĩ mwambĩrĩria na inyuĩ mũtingĩnyitwo nĩ kĩrumi. Thank you. Na ũngeithĩrie andũ acio angĩ othe rĩu rĩ we hau ũratũthikĩrĩria nĩ njũĩ nĩ ũranjigua na angĩkorwo nĩ mũĩ mũndũ gwĩtwo Samuel Kimani kana Gatabu na nĩ mũmuonete ta mwĩrei acoka mũciĩ nĩ tuma na mwanake ũngĩ Stacy tene ũgwethagwo nĩ nyina athiire o kũrĩa kũndũ gwĩtwo South Africa. John Kamau Mbugua athiire South Africa 2004 no ati ne hahũrĩire nyina thimũ akĩmwĩra harĩa arĩ ti hega mũno hena ũgwati no amwĩre no akĩra nyina no mũkũrũ nĩ ngwendete no nĩ tũgũthama gũkũ kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩoneka o nyine aima haha no ena in high spirits and high hopes ati mũndũ ũcio nĩ agwĩka atĩa nĩ ũkamuona mwana wa ithe witũ rũgama haha ngĩkũgeithie chalo nĩ ngũrũgama all right na nĩ ũkũmũnengera microphone Stacy ĩyo ĩ hau ũkĩrĩ mwega okay ndĩgĩkũgeithie rĩu rĩ we wĩtagwo njĩtagwo Anne Wambui coka hanini ũguo kuma ku Oriraski gũkũ nĩ kwanyu Kameme nĩ getao Kameme kayo gake ka mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ githĩ tũigua kũrĩa njanjo yumaga nĩ gũkũ agatwanyu othe mzima mũthoni wa Kĩrumba Stacy nĩ igua mũndũ ta Stacy nĩ we mwarĩ wa Wanjiku ona akenera kathoma mohoro gũkũ nĩguo tũkoragwo no rĩu rĩ kĩrĩa gĩtũmire gũke gũkũ rĩ nĩ tondũ wa mũthee gwĩciria kaũndũ akĩoya thimũ gake athire na aingĩrire thoko na thimũ yaku kana yake muthenya wa Saturday aikaraga ku tukaraga nake Saika etagwo Geoffrey Mukuru Geoffrey Mukuru na no agĩkũrĩte hatikĩrĩ thĩna rĩu rĩ agĩkwĩra ũgĩũke ũkĩgĩre indo ciake hĩndĩ ĩyo rĩ warĩ ho agĩka ũguo akĩhũra star 292 hash aca ndiarĩ-ho nĩ kũnjĩra njĩrire nĩ athakaga ũkĩona tarĩ itherũ tarĩ guo kana mũthenya gũkonwo na tarĩ itherũ ngĩrigwo kana nĩ gũkĩhenia arakĩhenio no ngĩmwĩra reke tweterere no rĩu rĩrĩa ndakũhũrĩra thimũ rũcinĩ wamenya ndamenya nĩ ma wamenya nĩguo tondũ onera nĩ arahũrĩirwo thimũ arerwo ririkane nĩ ũmũthĩ na rĩu rĩ tondũ nĩ agĩciarire rĩ tiwe agĩgũtũmire nĩ andũmire rĩu nĩ wetĩkia ũhoro ũcio nĩ ndawĩtĩkia biũ we nĩ ũrĩhũraga star nĩ ũkũgeretie ũmũthĩ onawe ndiĩ ndĩrageria no kwanjia ũmũthĩ nĩ ngwanjia kũgeria rĩu ndũkĩreke ngũnengera riboti yake arengetwo mbia cigana 59 shillings mutumia ũcio uma wĩire TV rĩ arengirwo gĩbaũ just imagine rĩu rĩ mũthee mamu wanyu akĩrĩ ho maikaraga rĩu nao nĩ njikaraga nake thaa ici tondũ nĩ mũrwaru nĩ arthritis ya magũrũ rĩu ndangĩhotire gũkinya gũkũ twahora mũthee ũcio mũndũ gwĩtwo Mr Mũkũrũ ahone nawe Ngai akũhe indo cia gũtungata mũthuri ũcio ndĩrona no mũrathime nginya rĩo mũkũrũ oro nĩ mũrathime biũ rĩu no ũrĩkĩhũthagĩra kana mũmĩke ũrĩa mũgũgĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũtũma rĩrĩ ona kĩongerere rĩu thikũ ciake na akorwo mũndũ mũkeni na tondũ ta tũtũ nĩ tũtũmaga andũ acio makorwo me chonjo Stacy tũgĩthiĩ mwena ũrĩa tondũ ndihota kũmĩka atĩ rĩu rĩ niĩ nĩndakũnengera na nĩ njũĩ nĩona ta mwĩre mũthee ta mwĩre
wena microphone mwire ndimwire arakeigwa baba Geoffrey Mukuru ndamukira kiheo gyaku kuma Kameme FM na daneo ni manyari good thank you no mwire ahona na ndakuhoera kuona kwa na ihenya thank you all right tuthiite oro wega eno ni tabarira ya njanjo riu mware wa mukuru uthie wega thank you riu gasi yaku ni wega negera station microphone ithui ni twathie oro wega na gwiciria Mr Mukuru onake hari ari Ngai ni akumwika maundu mega na maundu ma utugi riu ri all right Derero Muranga, we are still off air. I don't know what's going on. Ucio ni muthuri uria wa no yo digwcia ni Danieli Danieli gwenda uikare ro haria ngukurikiria githaa kingi no ndirageria go consult ndu wa kaundu karia kunjirite Danieli eguku ni tondu ayirite thimo na tukumunengera thimo no Danieli ni njiguire ena ihoya Danieli ndamuhurire thimo Saturday Danieli ni kiwekaga hindi yo microphone ni kiwekaga hindi yo ndio nego komando komete dio kirite ndahinyaga thimo thikirie Kameme ngomete hau gitini ukiigua ndakuhurira kiigua hurira no ni wetikitie ria mbere nini no ndambite kugia nganja no ndaiguire thauti ni ya manyari riu ri watinirio biasi kana 48 ukarutaga wira na marori ruta wira transport ni rori yaku koragwo nayo kana wi dereva ni kwandiko dereva ya bagio gacoka ikagia nginya gathie gamberia na kamonyua mai iria itagwo ndai athie athiete agekinyiria nginya FSR agathie ni ngimumitaga giga no riu iria thaici iragira mubangaro ni riku ni FVZ ndio ni ngiretu hobo riu ni na irahuthika muno ni riu tiguo Ngai athia agikaga mundu irathimo ciuma mundu na thutha uguo ni weka Ngai riu no consultation ndireka ndiarie na Sokomurwa menye kana thimu no yaku ni ati ukunjirite atia no nyende kuona indo ni handu ha thimu wina thimu iri gutari kenyone na nginya burada eno no riu yo nawe ri tukiaria mari ndugu upgrade aca ndugu mari eno ina nginya burada teka eno yo hetwo tabia kibeca riu ri we kiria giatuma wicirie twendie nyamu yendio nyamu ino ukanegerwo ciembia na ndona gaku kohetwo na burada ri kakurathia atia ndeke huthire ko tuko uringana na ini uria rihana ri muhuko ti mwega le uguikaro haria ngoro consult Sokomurwa na hindi yo waingirite maita maigana thoko-ini ndaingirite o mere tu ni bahati all right mwara jiguno wakigwa mundu cio araiga ikare oroda kau to gatira muthumbura neguo eno egikon riu reke negukiuria ikare oro hau we nayo nathikiriria ri ndero hore star 292 hash ucagure item iria kwenda tukagiaga na ka conversation ta kau ithaa ringi koguo ndero hore star 292 hash ucagure item iria kwenda kwina thimu teno kwina TV eho na riko riho nduthi eho shopping voucher ngurire kwina nduthi ya kuhura mai ya ciringi 13 ire harukagio ke musuma kiria gitagwo vibrator cia gukoroga riu gakomborithagia 2,000 ni wega very hau wega ni vibrator iria ya gukoroga tondu maundu ni maingihire bururi uyu riu ri ni reke nengere mwaura wa Wanjiku kanya gaka atuthomere mohoro ni ndiracokereria na cege maundu make mahota mundu gwitwo Danieli maundu make mahota gukiagira aya